Tariki 11 mweri wa gatatũ mwaka wa 2015 nĩguo Joseph Boinnet ehĩtithirio kwanjĩrĩria gũtongoria rũhonge rwa borithi thutha wa kwamũrwo nĩ President Uhuru Kenyatta Dithemba ya mwaka wa 2014 kuoya ithenya rĩa ũrĩa warĩ mũnene wa borithi wa mbere rungu rwa gatiba njerũ David Kimaiyo. Boinnet ũrĩa umĩte rũhonge-inĩ rwa ũgacerũ rwa NIS akoretwo gĩturwa-inĩ kĩu kwa ihinda rĩa mĩaka 4 rĩu kũringana na gatiba, na oire matamu hĩndĩ ya tharĩkĩra cia itoi bũrũri-inĩ kuma o University-inĩ ya Garissa kũrĩa andũ 150 moragirwo, tharĩkĩra ya Mpeketoni na tharĩkĩra ya Westgate kũrĩa andũ 71 moragirwo. Nĩamũrĩkanĩte na wĩkinaĩ ũyũ wa itoi o tiga wĩkinaĩ wa kwamba nduthũki barabara-inĩ rũgongo rwa bũrũri. Kĩroro kĩnene kĩa ũtongoria wake gĩkĩyumĩria kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ kũrĩa andũ 21 moragirwo tharĩkĩra-inĩ ya 14 Riverside hamwe na njũragano kiundutho iria ciĩkũagĩrwo itabanagio nĩ amwe a maabitha a borithi. Nĩ akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩria mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi ta kũgarũra matonyo kana uniform cia borithi hamwe na ũnyitithania wa honge cia borithi cia wathani AP na Kenya Police. Boinnet akĩiga honge ici rungu rwa wathani ũmwe nĩguo kũrũngaria mũrutĩre wao wa wĩra kũrĩa amũrire anene 8 a borithi kuma o gĩtarũ, maabitha 47 kũheana ũtongoria wa borithi o kaunti, na arĩa maretagwo OCPD rĩu marĩrũgamagĩrĩra borithi iria irĩ icigo-inĩ cia ũmbunge, nacio kambĩ cia macibũ igatuo ceceni nini cia borithi rungu rwa arĩa maretagwo OCS. Ningĩ nĩarũgamĩrĩire ithurano 2 cia mwaka wa 2007 iria ciagũmĩirwo nĩ nditimũrano hiũ ya kĩũteti kũrĩa maabitha a borithi marutire wĩra mũnene wa kũhoreria bũrũri ona gũtuĩka nĩ makũmithagio makĩrĩkana nĩ marathire na kũraga kinyagia ciana. Boinnet ũrĩa ũrĩ na mĩaka 57 akoretwo arĩ ũtungata-inĩ wa borithi kwa ihinda rĩa mĩaka 30 na kwehera wĩra-inĩ gwake rĩu gũkũhe commission ya ũtungata wa borithi kamweke ga gũthura nũ gatagatĩ-inĩ ka anini ake Edward Mbugua na Nur Gabo ũkũnyitĩrĩra ithenya rĩu kinyagia president akamũra ũrĩa ũkuoya matamu macio na kũneana rĩtwa rĩake mbunge-inĩ nĩguo athũrimwo kũrĩa maabitha matiganĩte onao marerĩkana kũnyotera mweke ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.